tuceofu-ini ciaini aria mohirwo muini wari na njata ni ohirwo cipakitwo kou ni tukoroba ni CD kinyite yo makiri ciaria ciana twarwo kou ukaigua muini ucio ariho no ndariho tha ici ritakigugua gutiri undu kingika tondu atwarirwo kuria cie kou anjeire kuna CD mingi nilipata huko kuna watu wamefungwa huko kugo wini na ni njui ni wiroragirwo ukona nginya gospel andu aria moiguaga mutima iguaga angi ukaigua matirehota angi ndangirugama mathabahu-ini ine nginya nyimbo ithatu waliharibiwa koguo ministry-ini ya uini ri nikuo ngoma atawaraga tondu niwe wari ithe wa rwimbo riu waga gucambumenti kuri we ri uturaga utengeragio nigetha uninwo but see mimi they will not catch me they will get tired tareke nguri tondu okay uyu wagutwarite kwa muganga ri hihi mwana kuruhana handu hothe ni woiru tu ngire ona ari munini kumukira itigo ni woiru ni upcoming ona atakiria ina ringi makoro uini wake wathireire hau nginya umuthi nginya tene na tene. Let me ask a very simple question. Maundu maya ri ni kuigua twaiguaga ati woini ni tene ni kwari na maundu ta macio. So you want to tell me that for sure ni kuri barata icio thiini wa industry ya woini, especially thiini wa mwena wanyu wa gospel tondu muini umwokirire haha akiguthwo muno akiuga muini ari a muini andu angi makimukirira muno no nioi uria aiguaga au nioi uria augaga tondu ni aini aingi mangienda kwiyumiria haha no ndu moi ni haria riu ringi na ringi tukuruhanaga ukona negenete mitandao-ini ukamenya uyu ni munyarire umenya nie ndi umwe the victim ya aria manyariritwo ni haria maremirwo ni kunyingiria kuri aria angi maikirio ati muini ucio ndangiiguika ringi gopu wena line up ya andu tacio ndangiiguika ringi ndangirugama ringi otiga Ngai amuiguirire tha so hari ona gacira kau riu uri ungi nake ri nona akondaga nguruke uyu ni ndeka deliverance no ngoma citinamba guthie tondu ni ndihire cioragia tu naenda wapi na tumelipiwa ngimuria kai urihite mbeca cigana akinjira ngimwira twara mbeca icio watwarite na kuria utware mathabahu-ini Ngai ni agukurekera hari ungi wahenirie ati thie gatura getagwo Nembu muini uyu ni akiri okuona no arathamaka no arathamaka bado anatawala but sai ndaraiguika muno ni ngogoyo akihenia atiriri gatura kau gathia guthinacara nogere njire na kumbe njire waranjira ngere ngari yakwa ndingikira ngigerera oguo igitwikira iguru igiuka cokerete na thutha ikirugamira haha miariro-ini pararare hetagwo taparare iria taparare na nona ni atutha kindu na ni thae mwerathie nwanyita riu imwana ciokaga cikehutithio guo igaikara thi hau imwana tabote ciukite cigeikara thi hau cietereire gutuke ikihurira umwe wari na bikabu ikimwira okayo jam start ngari iri haha agioka nake na gikurubu kianake na wewe ikanga ndina imwana cia wira no ni ngucieta cingitwa kuhurwo no citandikwo uru muno ngucieta vipika ngucieta nini mwana nini ciagikoretwo cieka 80 so weka 80 ri ni twandikaga mundu tukakuriha na commission wendie CD so nguite inya so riu icio no igukugiriria kwe ni igukonywo ni igukonywo uhurwo riu na citekere athuri wao na citekere athuri riu nona nioka no menye riu ucio nake niwe ari koigi kou oka ri agikora riu ndio hau na imwana iria ingi cikarite thi hau akijam start ngari na tondu ngari ti thina wa jam starting iri ni kanyamu etuthire ikirega nake agikara ha muthuri wahitukaga na nduthi akinjira madam you are in danger zone haha niho andu manoragirwo niho manatunyirwo ngari niho manathirira ngimuria ukundeithia ta wetawa akinjira reke nguthuke ngurehere
makanika aguthondekere makanika ucio ka hari undu ekire ngari ikiagira hindi yo ni kindu themo guo na nuthu riu ayari othe marenda mbia othe unjire ati nduri urathukuma no mundu arakwira ni aruta wira umurihe riu ni bunjo marenda kwanjia bunjo ngimera atiriri reke nyambatie hari na ka dereva kau niko higiririo dereva ni ndamitwaraga ngicoka ngithie thutha ngireka dereva ikare mbere o kiundu kia ungai dereva ikare mbere na kamwana kangi haha na muthuru ucio akinjira na speaker no igite iguru umicokie buti koguo tukiohora speaker na tugiikia buti ri o marabicanira na kuria uria magwika haria twambateire gacira kau gakiambata uguo ngari yambate ati nigetha ndugame haria ndimarihe ngiura ona nitagigicoka we no ucoke ndora ngeingatithio thimo ikihurwo gwi borithi kuna mwizi wa gari na anapitia hiyo njia na gari yake iko na speaker juu koguo ahura borithi ya Ruiru na ahura ya Nebu borithi ni ciaumira na micinga tondu kuu ni gwakoragwo na kesi ni gwakoragwo na kesi iyo manyingatithia ndirona nduthi cie thutha wakwa ngari nayo tuthiete ri ni aturika kuguru kiria ngimwira uguthie nayo na rimu nginya tukinye gatura karia ndirona tondu riu yathukira haha ri tukuragirwo hana tutikoneka twarithia umikinyie nginya kuria stage karia tukwire mbere-ini ya andu makionaga tondu guku tutioneka indo ni utuku eni borithi ri tondu yeritwo ni muhiki uratwarithia na ina speaker iguru ri riu arorio ni dereva na njia ya kutokea Ruiru town wapi akaonereria na ngari ino niyo maretha iratwarithio ni muhiki no tini riu ndi thutha ni tora Sofinga iraria hithi ekirite wigi ana kadori riarangenire riu nona borithi niwe watuonia haria tukumirira riu na tutaumirire ngari ikiregera Nebu town iyo ngikora vijana metereire muici wa ngari na ni muhiki imwana ici ciona uria micumari ihurireirwo miti-ini igicomoka ikiura borithi nacio ri irarorereria imwana micinga irathukie ngikaya riu makiaga kurorereria imwana riu ni ciora nie ndahonokia ciana ndatigwo ndi wiki borithi ikinjorereria micinga iria micinga iria ndiarathukaga tikurathuka ekaga ati ikarega kuruta kiria marenda aya nikuri ngai my friends mageria kundatha ikarega kundatha magoka riu haria ndi makanguhiriria kurora ka mundu uyu ni wa ma ndio marakurathira kina ti uma na ngari asa mero ni muhiki na ni muici wa ngari so mati muici ri na ni korona ni imwana nginya ni ciora ri riu nie ndugamite haha ri muborithi agiuka nginya haria ndi o hakuhi na nie akinjira leta kitambulisho ngimwira sasa nitakupatia aje kitambulisho na sijui kama nyinyi ni polisi akendutira giake ajetagia service ya ngari adutira kibande giake ringiona ni muborithi ngitikira kumunengera service ya ngari ngimwira hata kama hii gari haina mguu akinjira tutajua venye tutaitengeneza so o wenyewe niyo mathondekire ngari kuguru magikira kungi no nie ngiikio kimariana-ini kuruza-ini ugia mutwe ngiikio kimariana-ini ngirwa tunakupeleka mbele kwa sababu ungeshikwa na hawa mob wangekumaliza so afadhali tukupeleke kule mbele no menya cio mararothukia micinga ri ndugeciria ati ni aici agia biu asa no tondu hari mwanake wokire ndikumugweta ritwa no twacokire tukimenyana nake tukigia ni okire nginya launching-ini yakwa oire kahio iguru akiuga juni naona hata hawa polisi ni kama wanakuspare no arariganirwo atiriri maragerio nao kunjika uru makaremwo
nake akĩigua guoko gwake kwaganda akĩremwo nĩ kũnjĩka ũru manjikia harĩa rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ tumeona tukupeleke mbele juu tunataka kukuuliza ulianza kuimba lini. Leo hakiri cianjĩire manjũria ndanjirie kũina rĩ kumbe manjũria ndanjirie kũiya rĩ no gĩcokia ngĩmera nikiwa class 6 awe Moici Su manjũragia atĩ ulianza kuimba lini ngĩmera kitambo nikiwa class 6 ngerwo na wewe ni mang'aa ngĩmera mang'aa na nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo akija kwa hivyo rĩu auga kwa hivyo wizi uko ndani yako ngiuga haya mlikuwa mnauliza nĩguo wanyitire kũragia ũhoro wa wĩini makĩnjĩra kuimba rĩu kĩnyĩrĩ na rĩu kũmenya kuimba na kuimbanga kuimba na kuimba ndũngĩnyitanio na ndũngĩmenya ũmenye rĩu thutha wakwa buatĩtwo nĩ andũ a nduthi rĩu matirĩ na mbara tondũ borithi ciĩho manyumagaria nginya ka station kau getagwo Noibu makĩndwara nginya harĩa OB-inĩ ũrĩa wĩna kesi rĩ nĩ ũyũ wĩna bikabu gĩtiwe wĩtanire na nĩwe mobilize rĩ andũ atĩ kwĩna mũici wa ngari so ndarĩ arahota gũpenya akinye tondũ wa ũingĩ wa andũ so niĩ ndaigirwo OB-inĩ ngĩũria atĩ ni nani huyu ameletwa na mobu na hajaguzwa hata mahali onake akimaka nani huyu amefikishwa hapa na hii mobu yote na huku watu wa mobu awaspeagi niwe moyaga mĩtĩ makamĩiga thĩ na niĩ no ndonete gũthera nĩ gatũrũme nĩ ũgũthira eni anake magĩũkire na ithe nĩ igua karũgano ngiuga atĩ gwatukĩte nĩ nguĩte karũgano kau kaumĩte hau tondũ anake matigĩrĩra mũndũ ũrigicĩirio nĩ mobu mũndũ ũrigicĩirio nĩ andũ mena mĩcinga mũndũ ũrigicĩirio nĩ borithi ũcio no atigare kweri koguo mathire na ũira ndirĩ ho nĩo macambacire gũkũ rĩu ona mũndũ angĩnjĩra atĩ kaĩ wariũkire ndigagwoka wahanaga Yesu ndagĩka 5 tu only 5 minutes rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ nginya borithi twakinya borithi rĩ ũyũ nĩ agĩũkire mwanake akĩũrio kwa nini umeleta huyu akiuga huyu tumemshika juu tulimjam statia gari akakosa kulipa so hakuna mambo ya wizi akiorio na umemobilize hawa watu wote juu ya kujam start juu alitoroka na pesa yangu na tondu ungikinyio igoti-inĩ nĩ wakinyio no nginya ũrĩtuĩrwo tondu nĩ ũhĩtirie nĩ ũrire na mbeca cia andũ rĩu makĩnjĩtie kĩwango kĩa mbeca itangĩonire ngĩmenya haha naho rĩ agĩkorwo Ngai nĩ wanduta gĩkuũ-inĩ rĩ ona ici mbeca ndikũrĩha na thumu ndathire kĩoro arabu inyuĩ mugaga mũrĩragĩra kĩoro niĩ ndathire kũhoera kuo ngiuga ndoka gũkũ kwĩ magigi ũndĩhĩre thirĩ ũcio Ngai nĩ wagiria ngue gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ona thirĩ ũyũ ndikũrĩha tondũ ngari ti kũiya njiĩte yakwa rĩu ndahonokirio nĩ ahunjia rĩu ndamahũrĩra thimũ arabu mahũragĩra thimũ makaigua mteja no thimũ ya mũitũ ũmwe rĩ yainaga rwĩmbo rwakwa ũkĩmera rĩu nĩ rwakwa rĩu nĩo moka makinya rĩ makiuga makĩra mũnene atĩrĩrĩ ona tũgĩciraga cira ũyũ mũnene ũcio arĩ cooperative mũno reke twambe twarie na andũ aya mũhunjia ũkĩte na kara nĩ atĩagwo mbora ũkĩte na gakara karĩa nĩ atĩagwo akĩmera no ũcio tũkũhũragĩra thimũ akiuga nĩ niĩ rĩu akiuga nĩwe na nĩwe wendaga gũtheca na kahiũ akĩrwo rwĩmbo rũrĩa rũraina thimũ-inĩ yaku nĩ rũrĩkũ akĩina makĩina othe nĩ ta thaa cigana ũguo na 4 cio tuko ũyũ oka ũkũhonokia oka 4 cio tuko nĩrĩo makinya kũu twauma thaa 6 twambĩkire gĩthomo nja wa borithi nginya borithi icio makĩenjoy akĩrwo rĩu rĩ kĩrĩa gĩkũgiragia mũndũ ũyũ akue rĩ nĩwe mwene rwĩmbo rũu na no Ngai rĩu mbeca iria itathũkũmire mũthenya rĩ ndathũkũmĩire borithi nja kĩhotherwo kũgũra CD ndacigĩraga buti ya ngari ngĩendia kwendia ũkĩenderia nginya OCS
ngithondeka raucini au ndagia na mabeste Ngai mwathani na magĩũka. Thank you. Etagwo Rose de Praiser. Yes. Umaga wa Thande. Kuna mwana wa TikTok bado no Rose Praiser. Kuna mwana wa Facebook no Rose Praiser. Rose Praiser wa Changa official. Ndio marauga uyu mwana itu anaruona. Maroria ni kayole mwena uriku. Aria Soweto. No tikuo njikaraga thaa ici matiga ndimahe namba. Namba ya thimu ukomereke riri. Magwethe TikTok na Facebook ndikae. Nĩ makunyona. Mere Rose de Praiser. Ndio ana namba ni ngwiko kindu gitagwo. Ona mundu etagwo. Ona gwa ari kuhihinga. Mundu ateire job. Atiago thekia. Oyo. Kiria ri nikuo ndetaga Rose de Praiser FB. TikTok ndetaga Rose Praiser. Na kuria YouTube Rose Praiser ndikoro na D Praiser D niko kiria ini ona ndi account igere cia FB Rose Praiser na Rose de Praiser na YouTube ndetaga Rose Praiser Mashanga official. Thank you. Na makanjita maruga-ini mothe makuina ona kuria mohiki-ini ona kwariria ciana MC hau no wiki ciana tutingihotana muno araigua ni urathie Meru. Okay. Ana mundu witagwo Bishop John Kimani Arise arauga na Meru anakuja soon. Bas hau ni ndirathie mundu witagwo Julia wothe aratheka akang'auka arauga ati no ni comedian wina kiheo kingi wihithiire apart from gukoro we muini na kunyaririka ri uri comedian na manyariro na riu tugicoka hindi wengiri ngoka riu na manyaririko mangi na kiri pending twa maiga tondu wa time matinathira mathireko kae muraigua ngiina ndukaraka ndathimo geciria ni mwago ndekaga tareke nguri kiure kimwe tu utanathie kimwe tu wina mucii family njage family ngone kindireka thi ngiacokia tu ukira joy tu okay magaithi tugeithiria andu aria atatu watu mbili tatu ona inyo mukiri na ama vibes tukoro niki tureka ayuria sawa ni ngugeithia o mutungatiri ucio ranjita kuria mwena wa Meru. Okay. Ni ndungata njega ya Ngai go journalize afatare MC na muini wa mugithi gukuringana na mugithi ucio rainwo na style iriku ni uria wa Kidani na ngeithie kanitha witu wa Pefa kuria flyover na ciana ciakwa my husband muthuri kani akahitukagira muthuri onagira maundu akuria guothe ndiraigua na ndirauga akuria guothe ari aya ukeni aeni ageithike nigetha maundu magikorwo me sawa. Thank you sweetheart. Thank you. Na tukwendete muno ugithaniria mwena flyover muno ningumageithia mundu gwitwo Gordon ndamya ni ukunyumagaria mugeni nigetha tukorwo tukirikia haria twina mbiro ona twatwitikiria warie ithuĩ turikie na mbiro anu ano tigo tutina mu umuthe ona nyarira utigwo na cia mucie uko tinebu Thank you so much mami na wana wagethio githiira wega thank you mama etagwo Rose de Praiser all the way kuma kure mwena wa flyover watu wa flyover yote to yenu tena sana thank you muno makiria na wacha tu gukorwo ngikuririkania tugicokereria uguo ni kuriha mbiro cigana naguo na ngwire Ng'ang'a wa Njoroge arakuhariria ki Otorota sonolire ana batashiro tagothaitha udorere ifata ria kwakere itananyururio muno ngiuragio ngayure nikumenyeke wanjũ itanagia ndaini ya maitu ukwihoka muno mumenyere Isiraeli wanagiria ndapurwo magego-ini
utasonolirana batashiro ndaguthaitha undorere ibata riakwa keri Asante tena sana gukuni kwa Inoro FM itabarra kamuro makeria tabarra ya koyoria. Good afternoon, jitagwo Joy wa Masharia. Alright, kama kawaida Jomo Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. Na hadi tamati ne kuga tutigarite dakika 12 thiini wa tabarra muthenya wa umuthi ya koyoria. Niturehoka thiini wa tabarra muthenya wa umuthi no wathoma kauru tuga muthenya wa Tuesday turi kurehagira my story kana kira turikaga tukamenya uhoro wigie youths and relationships. Maera na mala Moroini maito idhare kehada. Minister wa tene Rafael Tuju goikio gono ne forithi dagika no pana muthikari. Minister wa tene Rafael Tuju kweherwa ni mwere na kuguthukio thibitari ni wa Karen. President William Ruto ni orotete mung'ethaniro na kuga nio marahingisa Tuju riri agomeirwo ni thina wa mathire. Na aciari ni mathingatitwo marobo yogima wa mwiri wa magego ma ciana ciao. Wanaciara bega thaa 10 cia hwaini mundu gwitwo Baba Wayne Woza ni agukana mohoro macio na kurehere ma macio na magi maige ni mutugo gutamburukiria idhari hada. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mani mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways niyo KQ ni teneirie muhuhu ati ni gomeirwo ni unyihu wa maguta. KQ yugite na muthitho wa maguta ungiigana thikũ 50 ciukite guku mageterera maguta mage kuma bũrũri wa India hamwe na mabũrũri maria mariganitie na bũrũri ucio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya KQ niwe George Kamala ugite ni maranirie na kambuni ingĩ cia ndege gũtigĩrĩra mena maguta ma kũigana. No ni acokete kauga kuma na bara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Iran, Amerika na Israeli thogora maguta wahota kwambatĩra. Kamala ugite kambuni niyo ĩrakuua mũrigo ũcio no nĩ hegũkinya handũ nao athii makorwo makĩigua ũrugarĩ ũcio. We exceeded about 95% of the cabin factor in some routes. Some routes even we were almost 99% at that period of time. So we recall those passengers as historical data for those passengers. They were actually going through the Gulf to come to Kenya, and now they rerouted through Kenya Airways as it's the safest airline now to come away from the Middle East. Ngorono ya wonjoria. Akenya nĩ majibe 50 kuma mabũrũri 16 arĩa magomanĩte bũrũri-inĩ wa DRC kwarĩrĩria mĩeke ya wonjoria. Thĩinĩ wa kĩmũno kĩu kĩa thikũ 7 kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ bengi ya Equity, muoroto nĩ kũgacĩrithia ũiguithanio na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ya memba ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Akĩrĩ handũ ha mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity nĩwe ndagĩtarĩ James Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtaratara na ũkirĩrĩria wa kĩmabũrũri bengi-inĩ ĩyo nĩwe Nicole Down. Augĩte bengi ĩyo nĩ ĩkũhotithia wonjoria na igithia harĩ wonjoria wa ũkinyanĩria wenji wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga ona mahiga ma goro matũra-inĩ ma Katanga. This roadshow presents a unique opportunity to expand your business network, gain first-hand insights into the region's investment landscape, and explore new opportunities for collaboration and growth. I look forward to embarking on this exciting journey with you as we delve into the sectors of agriculture, manufacturing, and minerals. Ajumbe angĩ marĩ mwena ũcio nĩ kuma mabũrũri ma Burundi, South Sudan, Tanzania, Uganda,
Zimbabwe na South Africa, hamwe na mabũrũri ma Poland, Germany na UK, Lebanon, UAE, India, Pakistan na Sri Lanka. So we are looking to provide green power to the mining sector. Our experience has always been the same. Local people are very friendly. Local opportunity is so much out here. My recommendation to anyone who's looking to come through or this kind of trips, it's really worth it to come and see what is out there in the market. My experience has been very good and very productive, I can say. First, just to get the basic knowledge about the DRC, to know the existing gaps between the supply and the demand side, and the potential that DRC holds in terms of mining sector, in terms of industries and agriculture. We saw the opportunity in Lubumbashi, where they have a lot of mines, where there is a huge consumption of fuel. Then we thought to make this trip with equity and also to do networking in different areas of business. Na mashina moto kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Aya, thank you. Mwe tigo kiumagara tugerere mundu gwitwo Baba Wayne Woza. Baba Wayne Woza ndimuheka dikana ni athikiria mwendo na gwira ndimuhekanya. Baba Wayne Woza araheo ndeto haria ni Jathan Mwangi. Mwere guoko ni agutua. Baba Jathan. Jathan. Baba to baba. Kuga nuni uri ringirwo were. Baba Wayne Woza. Baba Wayne Woza we mwega. Horo wanyu mwathani agocwo. Agocwo muno. Yes. Tore tukuhekanya wendithirie Mama Wayne Woza happy birthday. Oh aya, by the way ni kuriganirwo. Ni birthday yake. Athuri mukomure ya bana. Kale gutemithia makamithite. Igoreuga. Ati aya, ndiganirwo by the way. Mundiganagirwo. Muriganagirwo mugika atia? Niko twe busy. Oh, sorry. Ni nyuma seek indulgence. Riu ni githoko kirito ndikane mwana tora ndaiga. Fata ni go seek. Ni kwamba kuria kana no muiguicire mitambo-ini indulge. Coka hau ha githungu. Twanyita. Ago seek indulgence. Kuria. Go seek ni kurwara murimu wa indulge. Ni kuhoya kana rutha kana ni we uga. Ndago tutwara ni kana indulge. Ate? Okay, twako wera rutha rwa ko indulge. Thina. To approve sikio. Ide mundu agire maboko. Maundu maingi muno. Riu rinjoe mweke uyu gukendithiria Mama Wayne Woza. Woza kana Woza? Ni Woza. Igyo ni Facebook Woza. Tacoka ho. Igwa. Coka ho. Ni ndimwiraga ni Woza katira kiwa Woza ha. Tuwaza. Natumia ava kama kai. Tigana tumie nebe. Anga niko gwira. Ni mane Woza. Mama Wayne Woza. Yes. Muthuri no wagwirire kido. Igwa. Derito aihura njira gatiriri. Na tibisa yake na ni yai. Ajira gatiriri nda gwirire we ni gwirire kido. Ni horo munene. Ni horo munene. Ni horo munene. Horo tukorete. Wayne Woza, and I wish you a happy birthday. Yes. As you make another trip around a planet Earth, we wish you the very best. Yes. And God's blessings. Happy birthday, Mama Wayne Woza. Yes. Ena miaka igana riu? Yake. Wenu Mama Wayne Woza. Nenda oria. Ena miaka igana baba itu? Ndiakinyia 19. Tumia tutiumaga hau. Atumia gutiri ukiritia miaka 21. Woza ena ki? Ena miaka kilaisi. Unigega. Tamuri Woza ena miaka igana. Ena ke Woza ena miaka ki? Onake ndakirio hau riu thi wa nyina hau kianda. Eithe. Woza na thiko. Ateithe. Ena ke ithira kurutithania. Tuone. We are finding X. Finding X. Oh, the value of X. Ndio muretha. Uhiki waku wale. Na mikaigana kumweka uhiki. Tuiduke. Acereke tu ndi muhoji muthuri uri. Ati wena mikaigana kumweka uhiki. Riu ndoreta miaka 3. 3 1 2. Giko hiki miaka igana? Ke Julius Julia. Twena bode twendete mundu amenye musene. No kinyuma ukamenya ndora murutaga nao wira thini bwa thini. Sawa. Iya, by the way, umuthi ni mweri ki 24th. Aya, umuthi niguo ndaraceirie Mama Wayne Woza. We waracirie?
Ndigo mundu aracagerio na kuguranagirwo ni ithe. Mama we. Niguo twathiite. That's a good one. Atero bana arasirie. Kuno arasirie. Jomo kuragia ki. Na twari na Jomo by the way. Unfortunately. Akinya kuria athiite, it was on a Friday like today mweri 24. Jomo ri akurite guku one day before. Akinya na Ikuru ndimenya ni ndu anyuire. Ikana akuite na mitungi kana ni ndu akuite. Iro amenya tuyikinya igongona-ini muthenya uyu ungi tondu twathiite on a Friday, so Jomo makurite on a Thursday mena karwimbo. Iro amenya no menya karwimbo ndora thauti. Iro amenya Jomo ndari mugambo. Jomo erirwo agaithanie Jomo salimia watu. Tukigua machini ciahora no kano ni gekagwo u tuinuke tuinuke anko ya winwaza ndira come back. Amenya boro ithe witu ndari na miario ndari amakite abire kumamaka of course ya kuheoto irio rekana kana sawa na ndoka utuko wa mikweko ari niguo onekire sawa ngaragu ndari na thina ndi ni ndu mararite makinyua no ndakihoka riu ni agicenjirie maundu macio riu ndakihuthagira kindu kingithukia mugambo wake. Thegi muno muthikiriria tigara muthikiriria asa my host ni mundu muhete gitio niwe munene wakwa ajira tu magare kugu ne gwathika ujire gwathikira we kana munene wakwa. Yes, anyway riu happy birthday to Mama Wayne Waza. Happy birthday, we wish her all the best. Wish her all the best. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Mama Wayne Waza. Happy birthday to you. May you have many, many more. May you have many, many more. Happy birthday, Mom Wayne Waza. Happy birthday to God bless you, Bami. Nogena muthenya mwega wa guciarwo. Yes. Na ngai na no akiona riu no muthenya waku wa kirathimo no guo mbori cia gitwarirwo kwanyu kwa mwana itukindiria muci ucio tondu ungiura ku ni twaka content. Exactly. Kugikora thina muno. Iyo ni miario Joy ariria mama wena yo kumiratia ikwariria ri muthuri uria tondu mutumia tutikieta kwaniria riu ni thaa 10 cia hwaini muthuri tinganga tondu muthenya wa birthday ya mutumia waku rufaru rwaku nyakiambi waku okay nyakiambi waku okay winuke tene wetereirwo ndai thina ungikorwo umite kurwe tatu uma haya basi tiro tangaja sio na muthenya wa rucio nie njitagwo uncle ya Mama Wayne Waza ati baba Wayne uncle ya kero kiwe kinya baba Wayne Waza uncle ya Wayne Waza nina ndikire soe iro kaide kwenda nyumbani ciana ituraga barabara ni cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari ni rarekereria uhoro wa basariri mahe ciana basari iria itari no hoti. Muikari wa Nairobi woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Dagoretti South Edition. Turakaribisha Inoro guku gwitu na no nyende mwoke twariririe uhoro wa guthii wa na mbere mata maundu mamwe ta guthondeka bara na urugi wa njohi ici ciroraga andu. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa gatatu nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall. Wiyumiri utaukirwo ni tabarira ciigie wonjoria miako ya nyumba barabara ugima wa mwiri ugiteri githomo urimi gatagati ka mangi maingi na nituranyita baru muno tauku matura-ini niturauga ati nitumanyitite baru na njira nene. Hihi ni umithio uriku kinyanirio na ni moritu mariku magumeire aikari ukonyitanira na andikitwa mohoro ng'ang'a wa Njoroge Wainaina wa Kamukwa na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi. Andu aingi ni mekwiyumiria kuma matura mothe kuma kuria Waithaka kuma Kirigo Ruthimitu Riruta ona Ngando. Ni kwambiriria thinacira cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall gicigo-ini kia Dagoretti ya muhuro. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Shesheni hakuhi nawe. Inoro hwaini.
Minister wa tene Rafael Tuju kwihirwo ni mwiri na kuguthokio thibitari-ini wa Karen. President William Ruto kwirota mung'ethaniro akiuga niyo marahingisha Tuju riria agomeirwo ni mathina ma mathiri na aciari guthingatwo marũmbũiye ũgima wa mwĩrĩ wa magego ma ciana ciao. William Ruto sijui ako na shamba wapi, sijui ako na shamba wapi, sijui ako na nini. Mimi ni mkulima. In my farm I produce egg, I produce milk, I produce egg. Ngukite ko thibitari guthambia kironda na yandoka ndakora mirango ri mihinge na ndaigua nasi ni iragomire na ndona kwina ndina kihaki mundu andu ingi maiyurite hau mari ugine ni kumakurora umuthi andu ingi ni mayumiritie na ni mbeu njithi na anake ona iritu ona andu aguku guka ni undu wa ithenya ria gwetha kura miaka ino turi ciana nyingi nicio cithina wa magego ni undu wa lifestyle changes mirire-ini tena tutionaga cukari raithi muno no riu cukari andu ni monaga ciana ni irakinyira thuiti mithuguiti. Senator Karaba ni mutongoria tungiririkana wega ari mujumba wa Kirinyaga Central na arikia gutuika mujumba wa Kirinyaga Central tukiuka tukimuingiria Senate. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa tene Rafael Tuju ni aguthukirio thibitari-ini wa Karen thutha wa ũgima wake wa mwĩrĩ kũhotoma. Tuju egũtanyĩtwo igoti-inĩ rĩa kĩbĩra gũkũ Nairobi thutha wa gũikio ngono nĩ maobitha a borithi a Karen hwaĩ-inĩ wa ira. Kũringana na wokiri yake, Tuju aragũmĩirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ thutha wa kũgurario nĩ borithi makĩmũikia ngono kĩa hinya. Ihinda-inĩ rĩu nake President William Ruto nĩ orotete atongoria mũng'ethanĩro akiuga nĩo marahĩngĩca Tuju rĩrĩa agũmĩirwo nĩ moritũ ma mathiri. President oigĩte Tuju arabatara arata mangĩmũteithia nĩguo gũthara ũtonga wake ndũkae gũtahwo. Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju, wameenda kuhangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju enda jifiche kwa bedroom yako alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli wakora wanaenda kumsumbua mtu, mpaka hata wameenda kulete jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio? Minister wa tene Rafael Tuju atanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ thitango cia kũheana ndeto cia maheni kũrĩ maobitha a borithi mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ya Kenya. Nĩ kũringana na maratathi ma thitango marĩa marokire kũneanwo kũrĩ mawakiri ake nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP. Thitango-inĩ icio Tuju arerĩkana kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya maheni kũrĩ borithi atĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmuma thutha na itanya rĩtoĩkaine. DPP oho oigĩte mararĩ mahĩtia bamĩrĩ ya Tuju kuga ararĩ mũnyite mĩgwate ĩndĩ aracoka kwĩyumĩria na kuga nĩwe wetharire agĩkwo nĩ ararũmĩrĩrwo nĩ andũ. Ĩndĩ nao mawakiri a Tuju nĩ morotete maobitha a borithi makiuga nĩ maramũguraririe makĩmũikia ngono mũthĩ wa ira, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ũgima wake wa mwĩrĩ kũhotoma, na igoti rĩathanĩte Tuju athiĩ na mbere gũikara rungu rwa ũrangĩri wa maobitha a borithi nginyagia mũthĩ wa rũciũ rĩrĩa rĩkaheana mwerekera wĩgiĩ cira ũcio. To examine a patient inside the police cell, it amounts to even arresting the doctor. But they were kind. There are no lights at that cell. Eventually, they said they could make available some lighting, and they allowed the doctors to stay overnight, making sure Mr. Tuju's life was preserved. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ minister ũcio wa tene Rafael Tuju nĩ atĩ President William Ruto nĩ ayamũranĩtie na ciĩko cia ũhahami wa mĩgũnda, akiuga we nĩ mũrĩmi ũmathĩte ũtonga wake na njĩra ya waragania. Akĩaria kaunti-inĩ ya Siaya orotete atongoria mũng'ethanĩro, akiuga aingĩ ao managwetanio na ciĩko nditũ cia ngukumio thirikari-inĩ cia nahau kabere. President oigĩte we nĩ mũtheru biũ na ndangĩcukĩrwo mahĩtia oro mothe ma ngukumio ya mĩgũnda ona kana indo cia mũingĩ. Jatha nĩ Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kenya hoye! Siaya hoye!
Umuthi rucini President William Ruto arokire thiini wa kaunti ya Siaya kuruguria tafaria cia uthii wa na mbere. Siaya hoye! Arimuna uyu niguo mutongoria wa bũrũri agĩtetera kumana gwĩkũĩrwo na ũici wa mĩgũnda akiuga onaga mbeca ciake na njĩra ya waragania. William Ruto sijui ako na shamba wapi, sijui ako na shamba wapi, sijui ako na nini. Mimi ni mkulima. In my farm I produce egg, I produce milk, I produce eggs every day, I produce milk every day, I produce maize every year. Mugathe Ruto acokete akerekera uria wari minister ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i. Mwingine ameenda akaiba shamba ya NYS. Kwa hiyo shamba hata kama ameiba hapandi chochote, hafanyi chochote, he is contributing nothing. You are not organized in your own place. Shamba yenu hakuna kitu. You want to tell us you are going to organize Kenya? Which Kenya are you going to organize? Hawa watu wako na mbinu ya kujiorganize anything? Hawa watu ni bure. Mutongoria wa bũrũri acokete akerekera uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua nikiregwete yari muhinga hari mitaratara ya mogaruku ma wendia wa kahua na bara ya kurwa na njohi cia ibango. Ule Kajieta nikampatia nafasi akaenda akakuwa mwizi ya mambo ya kahawa, akaenda kuungana na cartel. Ati anapigana na pombe, akakuwa extortionist kwa wale wafanyi biashara, akaenda akaiba mali ya ndugu yake, alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani? Tharikona ya mieri ya president ya mirutete hindi ya kurugoria kiganda gya kuhia thamaki mwena wa Usenge PR thiini wa kaunti yo ya Siaya. Tafariro ya muigana wa ciringi bilioni 1 itanyetwo kũgacĩrithia thoko ya thamaki na kugira umithio na gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana thiini wa miaka 2 yũkĩte. Ruto nĩacokete kauga nĩekũhũmia mũng'ethanĩro kuma na tafarĩra cia ũthii wa na mbere wa kũguna mũingĩ. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. Watakutana na mimi, nitawanyorosha. Hawa watu watakipata. They will regret. Gary Fatara, Inoro FM, Jetago Jathan Kamau. Muciĩ watu ginotana. Magana ma mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ marokire wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya IEBC kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura mũbango-inĩ wa Niko Kadi. Na hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo mbeũ njĩthĩ acio nĩ mathingatĩte aruna guothe bũrũri-inĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia nĩguo magacagũra atongoria marĩ na ikĩro njega mwaka ũkĩte ta ũrĩa Francis Madi aratũmenyithia. Nĩ hĩndĩ ya kambeni ya mbeũ njĩthĩ ya Niko Kadi, mũbango ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ kũhinyĩrĩria ayuthi moye kura guothe bũrũri-inĩ. Nĩ njĩtagwo Peter Ngari. Ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie nĩ mbeũ njĩthĩ na anake ona airĩtu ona andũ a gũkũ gũka nĩ ũndũ wa ithenya rĩa gwetha kura, na arĩa matoete kura moe na arĩa matarĩ gwĩ kambeni nathi online ya kũmoria mũndũ confirm kana kura yake ĩho. Koguo nĩ kũndũ kega na andũ nĩ meyumĩrĩtie wega. Njĩtagwo Edith Nyakĩo, ndĩ wa Kĩrĩnyaga no njikaraga Mombatha, na ũmũthĩ tũcemanĩtie gũkũ ofici cia IEBC nĩguo tũkũrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe moke moe kura nĩguo 2027 tũgĩe na ũtongoria mwega. Mbeũ njĩthĩ aya kuma kaunti-inĩ ya Mombatha makĩyumĩria kwa ũingĩ kũrĩa matabanĩtie mĩrũrũngano kuma taũni-inĩ ya Mombatha o nginya wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mwena wa Mombatha. Tondũ tene tugaga I don't do politics na ũkona maũndũ marĩa mũragera mwĩ ta bũrũri matirakũhutia. No thaa ici nĩ marahutia tondũ harĩa ndĩraruta wĩra mũcara ti mũnene tondũ ona mwandĩki wa wĩra nĩ aranjĩra thirikari ti njega, mawatho ti mega. Koguo tũrenda gũkĩa thirikari njega nĩgetha arĩa me wĩra mandĩkĩtwo ona mĩcara yume wega na kũruta wĩra harĩa wĩra-inĩ ũkorwo wĩ mwega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjiru kuma Mombatha. Tumekuja hapa kuchukua kura kwa sababu tunasema tuko kadi, yani risasi ni moja na risasi si bullet yenye mmezoea. Risasi ya wakati hii ni kuchukua kura, na naomba wazazi wetu, hata nyinyi mmeona sisi watoto tunajikaza, si hata nyinyi mjitokeze ama mjachokesha. Mathiĩte na mbere na kuuga kura nocio cingĩrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeũ njĩthĩ aya makĩruta rĩtana kũrĩ aruna ao guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo kũnyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte. Niĩ nguga andũ othe moe kura. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mafuriko Nairobi, andũ arĩa marageire ihinda iritũ nĩ mbeũ njĩthĩ na andũ metaga millennial. Tene twĩ cukuru tugaga atĩrĩrĩ I don't do politics. No rĩu kũringana na maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũragerera irabidi ona ũtendete maũndũ ma siasa wende. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ituharuke kana tuthiĩ kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ kũrĩa aciari nĩ mathingatĩtwo marũmbũiye
Ugima wa mwĩrĩ wa magego ma ciana ciao nĩ mũgambo wĩkĩtio hĩndĩ ya kambĩini ya ũgima mwega wa magego ĩrĩa ĩtabanĩtio mwena wa Ngong'o kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ wa magego morĩtie aciari metheme kũhe ciana ciao irio ciĩna cukari mũingĩ ũrĩa nĩguo ũracangĩra magego mao gũthũka. Wacuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Taũni-inĩ ya Ngong'o Kajiado ya rũgongo nĩkuo thibitarĩ wa Kenswed, ciana cia thukuru itiganĩte o hamwe na anyiti itemi angĩ matabanĩtie kambĩini ya ũtheru wa magego. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ mathĩna ma magego makoretwo magũmĩire ciana na njĩra nene, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrĩre, maĩ ma cumbĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mĩaka ĩno tũrĩ ciana nyingĩ nĩcio ci thĩna wa magego nĩ ũndũ wa lifestyle changes mĩrĩre-inĩ. Tene tũtionaga cukari raithi mũno, no rĩu cukari andũ nĩ monaga, ciana nĩ irakinyĩra thuiti, mĩthuguiti, indo icio cigatũma magego mathũke mũno. Koguo lifestyle nĩ ichangiĩte mũno magego ma ciana gũthũka. Ukiangalia katika kaunti ya Kajiado maji yana chumvi, unapata for the last 5 years Kenswed has been reaching out to the community and also especially the schools. So unapata one of the main reason why we are doing this is to ensure we reach our Kajiado County and also support the children who have the teeth issues, the discolorization and also cavities. Kaunti-inĩ ya Kajiado, kambĩini yegemainie na ũtheru wa magego ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na mũno kũrĩ ciana nĩguo kũmahotithia gũthoma matarĩ na mĩhĩnga ya gũturwo nĩ magego. Saa zingine tunakuwa na cases za watoto ambao wako na cavities kwa meno, inatokana na kwa sababu ya kutobrush, kwa sababu ya continuous stay ya food kwa meno. So unapata saa zingine kuna watoto ambao wako na shida ya a lot of pain wakati wako na toothache, and I feel hii campaign itapunguza some of those incidents. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, gĩcunjĩ kĩa aikari a Kajiado mahũthagĩra mĩtĩ gũkinya magego mao, na kũringana na anyiti itemi, rĩu ihinda nĩ ikinyu mahĩmbĩrie ũthambia wa magego kũhũthĩra ndawa na mĩkinyĩ ya kĩrĩu. Maingĩ ithuĩ na tũtiĩ ũhoro wa kũbrush na toothpaste, maita maingĩ tũtuaga mĩtĩ andũ aingĩ na ũgakora nĩyo tũrathambia nayo magego, tũrekinya nayo, no nĩ tuonaga mĩtĩ ĩngĩ nĩ mĩega tondũ nĩ herbal, at least ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũikara tũkĩbrushaga tũgĩkinyaga magego all the time nĩgetha tũhote kwepukana na mĩrimũ ya magego na tũige magego maitũ me matheru. Harĩ maya mothe, muoroto nĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria riri wa magego mao marĩ irathi-inĩ nĩguo kũmahotithia gũthoma na njĩra ĩgwete. Advocate for children's oral health. School-going children, it is very, very important because when children have peace of mind, there is no pain, then they do not have interference in their studies, they have full concentration in class and even in school. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'o Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ watu binotana. Tutirihire kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mbunge ya kaunti ĩyo nĩ ĩcakaĩte ũrĩa warĩ seneta wa mbere wa kaunti ĩyo Mwarimũ Daniel Karaba ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo Jinaro Namo Jamumo oigĩte Karaba arĩ mũndũ ũrendete gĩthomo na mũno makĩria kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũingĩ. Aririkanĩte ũtungata wake ta mũmbunge oro ũndũ ũmwe na seneta akiuga kaunti ĩyo nĩ yũrĩtwo nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marahekekete gĩtĩo. Seneta Karaba nĩ mũtongoria tũngĩririkana wega, arĩ mũjumbe wa Kĩrĩnyaga Central na arĩkia gũtuĩka mũjumbe wa Kĩrĩnyaga Central tũkĩũka tũkĩmũingĩria Senate. Na hindi ĩno arĩ mũjumbe wa Kĩrĩnyaga Central nĩ hindi secondary nyingĩ cia Kĩrĩnyaga nĩcio ciambĩrĩirie gũtuĩka cia day schools. Karaba nĩwe pioneer wa day schools thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, tũkamũririkana na kĩũndũ kĩu kĩnene mũno tondũ mwana wa mũthĩni hau nĩho arokire gũtuĩka nĩ egũthoma rĩa Seneta Karaba ambĩrĩirie ũhoro ũcio wa day schools, na nĩ mũtongoria ũrakoretwo ũnyitĩte andũ othe. Nĩ twĩrĩga nake mathiko harĩa Kĩrĩmunge ma Late Councillor Danson, na nĩ arera andũ ũboro wa ma nĩ atĩ andũ mathure andũ arĩa mangĩkorwo makũmateithia na matikambe kũrora maũndũ mangĩ. Koguo Seneta Karaba nĩ twarĩrwo nĩ mũthuri wa bata, nĩ twarĩrwo nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno, mũndũ ũratũtaraga maũndũ ma mũtũrĩre, maũndũ ma gĩthomo, ona maũndũ ma ũteti na maũndũ ma gũtwarithia bũrũri wa Kĩrĩnyaga. Koguo njuge arohurũka thayũ, family yake Karaba ĩnyitie na Seneta Karaba.
Thaa 10 iraitukia ndagika 15 riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga niyo yatuhigira mohoro maitu ma ithaa riri na njira ithiranite niyo kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Antifidelis Wang'ang'a gea na hwaini mwega.